Mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura thĩinĩ wa matũũra maingĩ ĩtigĩte akenya amwe magĩtara hathara ya indo na amwe a andũ gũte mĩoyo kumana na mitino ya matuika na mwaraho. Gũkĩrĩ ũyũ Minista wa maai Simon Chelugui oritie arĩa maikaraga kũndũ kũrĩ thĩ hakuhĩ na njuui kana kũrĩa marona kũrĩ na uhotekeku wa kũgũmĩrwo nĩ matuika mathamire kũndũ kũrĩ iga-iguru. Kama hii kitu ikibebwa tunaweza nunua ingine, lakini binadamu hatuwezi badilisha. So my appeal to you is let's move to safer grounds for now, but early next year we are putting a more aggressive program to address this problem. Itora rĩa Goshi kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ rĩmwe rĩa marĩa magũmĩirwo nĩ mbura nene ĩrĩa yarahĩire na gũkua mĩmera yao na mahiũ mao magĩtigwo matarĩ onake, na rĩu mambĩte he mathukuru-inĩ wa mũthingi wa Manduguni kũrĩa matigĩtwo makĩhoya ũteithio wa irio na nguo. Jinsi tunavyotoka kwa sababu maji ni mengi, mbuzi zilikufa kwa njia na tukapelekwa hapa shule. Tayari mwezi wa kwanza ushafika karibu na school fees zitatakikana na hatuna cha kufanya sasa. Nashukuru kulikuwa na early warning na early action. Icigo ingĩ iria ikoretwo ikĩgũmĩrwo nĩ mbura nene nĩ West Pokot, Murang'a, Taita Taveta na kũngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.